and diligence. Maafitha borithi kuhithukia mucinga uria wahuthikire kuraga uria wari mubunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were muciini kwa ekwirwo eri aria mareketie gwikio ngono na gukinywo igoti ni magikuruhanio na njuragano eno. Tufanyiwe proper planning ya hizi dams because ni part ya infrastructure. Mundu umwe gukuona family 10 gutigo igitara hathara thutha wa indo miciini ya guthukagio ni muyuro wa mai kurumirira mbura nene itura-ini ria Mirera wadi-ini ya Thigithu kaunti-ini ya Laikipia. Ria mambirie guthireterwo ni andu mauma makuite nyama cia bunda tutingimenya kana ciendagio mbucĩrĩ cia guku kana citwaragwo kuraihu no uma ni ati ona guku no kwendagio. Na gari imwe muthemba wa G20 ngofanirio ikuite nyama cia makiria ma digiri 50 mwena wa Red Soil Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga. Ati undu tagajani jitago mora wa Ndung'u na tunanyabura wa musha thiini wa metha ya utauri. Riboti iria tukinyira ni ati president ni akirikitie kwamukira na kwamura aria megukorwo magitungata thiini wa kamiti ya ithurano na mihaka IBC marito maria megucoka manegerwo bunge niguo mathurimo mahitukio kana mage kuhitukio. Na ngona hari muikariri giti hena Elastas Edung ni wa kuma kaunti ya Turkana undu umwe na makamishona hihi aria magikiamuritwo ni Angeri Derito kana andu angi aria makiamuritwo ni Angeri Derito, hena Moses Alutalala Mukwana, hena Mary Karen Sorbit, undu umwe na Hassan Nur Hassan, ririkana Hassan Nur Hassan RCAS wa githomo, undu umwe na Francis Adhiambo Adur, na undu umwe na Fahima Arafat Abdalla. Macio ni maritwa mugwanja maria president agikiriti gukorwo agikiamura macoka niguo makorwo magitwarwo thiini wa bunge mihango-ini ya gwetha muikariri giti wa kamiti ya IBC. Undu umwe na makomishona atandatu, ririkana kwaneanirwo maritwa meri hari makomishona na rifatie gukorwo rigicagurwo rimwe ria rifatie gukorwo rikihitukio ni bunge na hari makomishona magifatie gukorwo makiri atandatu niamu kamiti iria ya githurimaga mihango-ino gitongorio ni Dr. Nelson Makanda yagikorwo ikinengera president maritwa kenda na taguo da kumenyithia macio ni mamwe ma maritwa maria megukorwo magikimurikwo na kinyi muno ni cikaro cia bunge. No tugithie riboti-ini ingi o tugithagathaga riboti ni ati maafitha a borithi ni mareketie kuhithukia mucinga uria wahuthikire kuraga uria urari mubunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were muciini kwa ekwirwo eri aria mareketie guikio ngono magikuruhanio na njuragano eno. Munene wa borithi Douglas Kanja augite uthuthuria wa rithathi igiri iria ciahithukirio hindi ya uthuthuria wa mwiri wa Were na ingi imwe iria yahithukirio ngari-ini yake nicio ciikirite mukonde ati ciahurirwo kuhitukira mucinga ucio mahithukitie. Ekwirwo aya atatu Edwin Oduro Dhiambo, Abdul Rashid Odumwe na kana ekwirwo acio megukorwo makinyirio igoti-ini muthenya wa umuthi na riu ndenda twambe twamukire riboti iyo. Maafitha a borithi a uthuthuria aria makoretwo magitabania uthuthuria wigie kuragwo kuria wari mubunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were ni matacokitie ikinya ria bata hari uthuthuria thutha wa kuhithukia mucinga uria mekirite mukonde gukorwo wahuthikire kuraga mubunge uyu. The ballistics report we have received unequivocally links the Sismas pistol recovered from the residence of one of the suspects to the fatal shots that took his life. This critical piece of evidence not only identifies the weapon used in this heinous act, but also reveals its involvement in the series of other criminal activities. Munene wa borithi Douglas Kanja ugite uthuthuria wa rithathi iria mahithukirie hindi ya uthuthuria wa mwiri wake Were negi imwe iria mahithukirie ngari-ini iria mubunge uyu ari wonanitie ciarathũkirio kuma mucinga-ini ucio marahithukirie muciini kwa umwe wa mwikwirwo. The same firearm has been implicated in 3 separate robbery incidences across Nairobi and Kiambu counties, with the most recent crime occurring on April 26, 2025. This progress demonstrates the National Police Service commitment to resolving this case with the highest standards of professionalism
and diligence. Kaja ningĩ nĩekĩrĩte mũkonde wĩkĩongono kwa ekwĩrwo angĩ atatũ ũtukũ wa ira magĩkuruhanio na njũragano ĩno arĩo Edwin Oduor Odhiambo, Abdul Rashid na Dennis Sawe arĩa thutha wa kũhũngwo mahũri nĩ maabitha DCI maramatwarire nginya mũciĩ kwa Odhiambo kũrĩa marahithũkirie mĩcinga ĩrĩ mũthemba wa pistol, mũhuko na nguo iria iratwarana na iria ciekĩrĩtwo nĩ mwĩkwĩrwo ũmwe harĩa njũragano ĩno yatabanĩirio. A little Falcon pistol, a Sismas pistol, a bag and a footwear matching the descriptions of items worn by one of the suspects at the crime scene. All the recovered items were submitted for forensic examinations. Furthermore, 2 more key suspects were arrested yesterday, bringing the number of suspects in custody to 10. Maya nĩ rĩrĩ maabitha ũthuthuria DCI mathiĩte na mbere gũtabania ũthuthuria wĩgiĩ njũragano ĩno nĩguo gũkũrana arĩa othe mangĩkorwo manyitire itemi. Ona thengia wa gũkorwo matirĩ marakũrana kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩacũngĩrĩirie kũragwo kwa mũmbunge ũyũ. We even expect to get more. So we will continue updating you. Even when we get to know and understand the motive, we will let you know. So it will be a bit premature to conclusively or to even to speculate what the actual motive is before full investigations and of course interrogation is done. Mwĩrĩ wa mũtigaire Charles Were nĩ ũrĩkĩtie gũkinya kaunti-inĩ ya Homa Bay arĩ meharĩrĩria-inĩ ma mathiko make mũthenya wa rũciũ, marĩa borithi meranĩire gũkorwo magacĩrithĩtie ũgitĩri hĩndĩ ya igongona rĩrĩ ona thengia wa wagagu wĩgiĩ ũhotekeku wa gũtuthũka kwa ngũĩ igongona-inĩ rĩrĩ. The ceremony will be peaceful. We have the relevant government agencies working closely with the leadership of Parliament, because this was a member of Parliament, and the family to ensure that this process is undertaken well. Proper arrangements have actually been put in place to ensure that peace prevails tomorrow as the burial ceremony commences down there. Ngirivotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Nĩ ngatho Mwaura Wagunya. Mũthenya wa rũciũ nĩ igoti rĩa JKIA rĩgakinyĩria kana rĩgathiĩ na mbere na ihoya kuma kũrĩ rũhonge rwa DCI rĩgiĩ kwĩrwo atano njũragano-inĩ ya ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were. Ũũ nĩ thutha wa mawakiri a ekwĩrwo matongoretio nĩ Danstan Omari gũtuta makiuga ihoya rĩa DCI rĩa kwenda ekwĩrwo aya mahingĩrwo thikũ 30 rũmande. Ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere rĩtibatiĩ gũthikĩrĩrio igoti-inĩ rĩa JKIA no rĩbatiĩ gũthikĩrĩrio igoti-inĩ rĩa Milimani kana Kĩbĩra. Oho ũmwe wa ekwĩrwo Philip Roko ũrĩa neanire ceceni-inĩ ya borithi ya Gigiri ndanakinyio igoti-inĩ ũmũthĩ. Igoti rĩgĩteanĩria ihoya rĩa mawakiri yake rĩa kwendekithia kinyio igoti-inĩ. Mũmbi wa Chege arĩ na riboti ĩno. Ũrĩa warĩ mũrangĩri wa Ong'ondo Were, Alan Omondi Ogala, ndereba wake Walter Owino, Edwin Oduor Odhiambo, Dennis Sewe Munyasi na Abel Ochieng ũrĩa nĩ mũmemba bodi-inĩ ya LBDA makinyirio igoti-inĩ ũmũthĩ thutha wa gwĩkĩrio ngono mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ. Igoti rĩa JKIA rĩu rĩkiuga mũthenya wa rũciũ nĩguo rĩkaheana mwerekera wĩgiĩ ihoya rĩa rũhonge rwa DCI rĩa kwendekithia atano aya mahingĩrĩrio thikũ 30, ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere. Ũũ nĩ thutha wa mawakiri aya kwĩrwo gwĩkĩrĩra ũcuke hinya wa igoti rĩa JKIA na gũthikĩrĩria cira ũyũ. Wakiri Danstan Omari agĩkinyĩrĩria cira ũyũ ũbatiĩ gũthikĩrĩrio nĩ igoti rĩa Milimani kana Kibra. We shall be making an application that this court has no territorial jurisdiction to entertain this matter before the question about the applications before you. No na gũkĩrĩ ũguo mwena wa thitango nĩ ũkinyĩrĩirie ekwĩrwo makinyirio igoti-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire rungu rwa mathaa 24 na koguo ihoya rĩa mawakiri a ekwĩrwo ndũrĩ na mũthingi o wothe. A police officer shall present a person who has been arrested. A person who has been arrested in court within 24 hours after being arrested. Your Honor, this is basically what we have done. And during investigation, Your Honor, a suspect may be arrested far from the place of the incident of the offense. Nothing bars the police from arraigning such a person
at the nearest court. Ona gũtuĩka mwĩkũĩrwo Philip Aroko nĩarekinyirie ceceni-inĩ ya borithi ya Gigiri mũthenya wa ira, ndanakinyio igoti-inĩ ũmũthĩ. Ihoya rĩa wakiri Dunstan Omari rĩa kwenda kũmenya kana nĩegũkinyio igoti-inĩ ũmũthĩ rĩgĩteanĩrio. And this is a calculated move to use the honorable court in trampling on the rights of this Philip Aroko that you're talking about. We shall be seeking clarification from the DP, the whereabouts of our plant, whether he is safe and alive, under what provisions is he kept without him being brought before this court. In our case, since the time Philip Aroko was booked in custody, by OMB number 20805 of 2025 at 12:18 a.m. on 8th of May 2025, 4 hours are yet to lapse. I therefore agree with the prosecution counsel that the said application is premature. Were oragirwo muthiũrũrũko-inĩ wa barabara ya Ngong kiumia kĩhĩtũku. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Atiri ũndũ ũtangaja tuthiĩte ona mbere na kwamũkĩra riboti itiganĩte thĩinĩ wa studio citũ, na ndĩramanyithio atĩ ithaa-inĩ rĩrĩ thĩ yothe nĩĩrĩkĩtie kwamũkĩra pop mwerũ, na makĩria kũrĩ arũmĩrĩri a ndini ya kanitha wa Catholic. Nĩtũkũmenya rĩtwa rĩake ica rĩtarĩ kũraya, no nĩ atĩ ndogo njerũ nĩĩrĩkĩtie gũikio kũrĩa mĩhang'o ĩno ĩratabanagio, na tũrĩ na pop mwerũ. Nĩngũkũmenyithia rĩtwa rĩake oro hamwe na maũndũ makĩgie ũmbi wa kamĩtĩ ya IEBC. Twambe tũikĩrie nĩngũcokereria na mangĩ maingĩ. Maya ni mohoro ma Kameme TV.